kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Ngai nĩ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu acomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ, ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ, wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩcũgagio, ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩerĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Hĩndĩ na nĩirĩra rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra na ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, handũ hothe ndĩrerorerwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mohetwo nĩ maũndũ maritũ marĩa moimĩte kusimu, marĩa moimĩte kwa ndaimono. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno Ithe wa muoyo, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũngĩhota kũhonokia andũ arĩa marĩ aku. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kuohora andũ mĩnyororo ĩno mohetwo nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo nĩ rũingĩhĩte mũno thĩ ĩno, mbugĩrĩrio nĩ nenehete mũno thĩ ĩno, mũkayo nĩ mũnene thĩ ĩno. No Jehova, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Na tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga, na twakũũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya arĩa othe mahinyarĩte. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyamarũra arĩa othe manyamarĩkĩte. Ndagũthaitha kũrĩa gũtarĩ thayũ werekerie thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ mĩũru, marĩ athuri marĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ honia andũ aku. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩrimũ ĩno yothe nĩ ũramĩkuire ihinda rĩrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩrongo mĩingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtiramakania athuri aya marwarĩte atĩa, gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania atumia aya marwarĩte atĩa, na gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania airĩtu aya marwarĩte atĩa, na gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, anake aya gũtiramakania marwarĩte atĩa, na gũtiramakania kũrĩa mĩrimũ ĩno yumĩte. Ciana ici gũtiramakania irwarĩte mĩrimũ ĩrĩkũ, ona kana ĩreĩta marĩtwa marĩkũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we gũtirĩ mũrimũ ũtahonanagia, we gũtirĩ mũrimũ ũtathengagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, ndambararia moko makwa nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Ndagwĩtigĩra mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũkoragwo naguo. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku na igũrũ rĩothe rĩ moko-inĩ maku. Andũ othe mũthamaki wa thamaki twathĩtwo nĩ kiugo gĩaku tũgerere kũrĩ we tũgĩcoka gũkinya kũrĩ Jehova Jireh. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwitũ na makaya na mahoya maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngĩthaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngĩathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngĩathĩrĩria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Ngĩathĩrĩria mĩrimũ ĩno ĩcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ruo rũnene rũrĩ rĩera-inĩ, nĩ mbugĩrĩrio nene ĩrĩ rĩera-inĩ, nĩ mũkayo mũnene ũrĩ rĩera-inĩ. Andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa ruo, andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa mathĩna. Maigue Jehova mũthamaki wa thamaki.
amukiria gukaya na guthaithana guku Mwathani, amukira ndungata ici ni tondu ni ciaku. Herete mawihie na mawaganu mao muthinjiri wa thinjiri, angi marwarite mirimu ithoni, angi marwarite mirimu magigi, nowe tondu ni uhonanagia ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri mari mathibitari-ini ndaria kuhona, ni kuri mari micii-ini ndaria kuhona. Njitikitie Ngai we ni wihonanagia, na njitikitie hinya waku niguo ndirarekereria kuma kigongona-ini giki kiria kiohoraga andu mehia. Na gutiri mundu kigongona gigutiga waganu-ini, gutiri mundu kigongona gigutiga mehia-ini, na gutiri mundu kigongona gigutiga mirimu-ini. Ni tondu we Jesu niwe mwene kigongona. Uratigiirwo kigongona ni Simeoni, aratiga kuyukia na kuhandwo gwa kigongona-ini. Noroya wira wothe njiri, ririkana kigongona giki, ririkana andu aya ni tondu ni uri hinya, ririkana andu aya ni tondu ni uri uhoti, ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wewe wiki nowe ungihota. Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nidakwambararia muno Ngai wa iguru, nidakwambararia muno muthamaki wa thamaki, we utacenjagia no tagarurukaga. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, na nidiretekia ni ukwigocithia, nidiretekia ni ukwionania ndagika-ini ino na ithaa riri, nidiretekia hinya waku ni ukuonekana ndagika-ini ino na ithaa riri. Aria mari mathibitari ni mohoka, aria marwarite mari micii-ini ni mahona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria matari na mwihoko mahe mwihoko, nikio ndakwinyihiria ni tondu wi Ngai witu. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira we uikariire giti gia uthingu na gia utheru. We nducenjagio na kana ukagaruruka, ugocagwo guku thi na ukagocwo matu-ini ni tondu wonani uria wanairwo ni Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira, maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo, na witagwo ritwa rieru iguru ria kwamukira igongona na igongona kugacira. Ni tugukuhe maritwa meriri, ni tugukuhe maritwa motorania, ni tondu wa kuhonia athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, na twi moko-ini maku. Tui ni ukumahonia na ni ukumaririkana, na aria mohetwo ni ukumohora, aria me minyamariko-ini ni ukumanyamarura, aya me ruo-ini ni ukumaruta ruo-ini, aya mari cioho-ini cia ndaimono ni ukumaruta cioho-ini. Ni tondu uhotanaga mbara, ni tondu ni ui kumirwa. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rironeneha muno. Nidakwinyihiria muno Ngai witu, ngikwira umaririkane no mahonie no matoranirie. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, tumahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Tukakorewe Ngai, oh.
roiga yuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino mushayo nijayaga maithori nienjitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ino Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, naguo wega no tugi wa Ngai witu korwo ri iguru rienyu, thayu na gikeno ikorwo iri iguru rienyu. Ngwiciria ni muranjigua wega na ni muranyita, na ngwiciria
twĩ hamwe mũno mũnjĩre thauti yakorwo nĩ njega nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ tũtinagwo mũno. Hallelujah. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩa Ngai witũ atũnyitithanĩrie nayo, ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, na nĩ ngwatanĩro biũ biũ yatũmwo na anabii, nĩ ngwatanĩro biũ biũ ya apostles, ngwatanĩro biũ biũ ya athĩnjĩri Ngai, na nĩkĩo mwĩ hau nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo, nĩ gũthurwo mũthurĩtwo, na nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa witũ watwĩtire, twambararithie Ngai ũrĩa witũ watwĩtire, na tũnenehie rĩtwa rĩake. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire atĩ nĩkĩo tũkinyĩte haha, no twĩho nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai, na twĩho tu nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na Ngai agatwĩhokera mũthenya ta wa ũmũthĩ, Ngai agatwĩhokera ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmwambararia. Ndona Rahab oiga sound is very clear, na ndona inyuothe mũroiga nĩ okay. George Kelly, ndona Tenda Care Supported Living, inyuothe mũroiga. Stanley Munya mũroiga nĩ okay. Hana Ndung'u ũroiga nĩ okay. Alice Wangui, Ngai witũ amũrathime mũno wa Ithĩra. Na Jenny Ngigi, Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria maũndũ na kũbangabanga maũndũ na kũgeria kũhurahuria, tũkamenya harĩa tũgũikia mbegũ citũ, harĩa tũkũhanda, ũrĩa tũgwĩkinyĩra. Nĩ hĩndĩ tũraribariba igĩkĩa, tondũ mũico wa mwaka nĩ twetereire kũgetha, na ũtahandĩte ndũkaneterere kũgetha. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ hĩndĩ tũraharĩrĩria, na ithuĩ tũkũgetha na riũa, tũkũhanda na riũa, tũkagetha na riũa, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. O hau ũrĩ ũigue ũiganĩire, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na ũigue wĩna hinya wa Ngai, na ũigue wĩna ũtorania wa Ngai, na ũigue ũmenyereirwo nĩ Ngai ũrĩa ũkũhotithĩtie, na nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno mũno, na wĩ karibu sana, na ngakwĩra ngeithi ici nĩ cia mwaka mwerũ, na nĩ cia Ngai. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na inyuĩ kuma mahoya-inĩ ma mweri, na nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na inyuĩ kuma o kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio ũrathirire nginya haha, na rĩu no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. No tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na no tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkũingĩra o harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na mũndirikanie atĩrĩrĩ, he rĩathani twahutahutirie, na he rĩngĩ tũigĩte nĩ tũkũhutahutia ũnjĩra rĩrĩkũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, na nĩgetha ciongo ciothe icoke hamwe, mĩtwe yothe ĩcokanĩrĩre, tũcire twĩ hamwe, tondũ tũtiĩhota gũtwarana tũtarĩ kĩrĩko. No nginya tũgĩe kĩrĩko gĩa gũtungata Ngai na gĩa kũrĩithia ngoro citũ, meciria maitũ, ciana citũ na andũ aitũ othe, tũmarĩithie ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũguo Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndoiga wĩ Ngai, na nĩ ũthamakaga ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Nĩ ũthamakaga nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, na ũgakorwo ũtũhonoketie, na ũgakorwo ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ maingĩ. Mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira, nĩ ũtũrũĩrĩire, na rĩu nĩ ũtũnyitĩte guoko, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu ma gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ tũhete. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana ndigũkenagia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndiĩkaga maũndũ mega moiki,
ndiekaga maundu mangiguteithia moiki no ni ndakwambararia na ndagutea na ndagukumia ni tondu ni uri hoti na ni uri hinya na kugerera-ini gwa thakame ya gaturume ni ngukena na ngakugoca ni tondu ni ithambitie na igatheria kigongona giki igatheria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ari othe turanyitanira nao mahoya-ini ma hwaini aria turi thiini wa bururi witu wa Kenya ona aria turi thiini wa mabururi ma nanja othe mwathani tunyitithanitio ni kiugo thiini wa ibuku ria Thaburi ati aria mari kuraihu na aria mari gukuhi no tondu umwe ni kiugo tuthomete na tukaigua na tugakena ni tondu wa gugitaguku twi moko-ini maku tukiambiriria mahoya-ini ma hwaini maya nimo mahoya maitu ma mbere ma hwaini mwaka uyu Ngai tweiga moko-ini maku tui ni tukwenda kureithio na kumenyererwo niwe na tui ni tukwenda kurutwo niwe ni twirireirie gutwarana nawe tugie kiriko nawe tugie ngwataniro nawe na nigetha we Ngai utuike mutirima witu we niwe muthigi witu we niwe tugwitirimia nawe na tondu ni utunengerete muthigi nigetha tureithie andu aku Jehova mutirima uria tunyitite ni kiugo giaku Ngai wakwa mwathani wakwa ruru ni tukurucokaniriria ni tukuhunjia kiugo giaku ria gitari no ria kihana tutigwitigira thino ona ya mbururuka tutigwitigira thamaki ona mambururuka tutigwitigira aria maigweta ona mambururuka tutiri undu kana gikundi tugwitigira ona kiriku tukwaria mugambo waku uria utari na kiugo giaku ria gitari tuguikara uria utari no uria hana no uria urenda nigetha ritwa riaku ritureho ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria mari mabururi matiganite iguru ria andu aku aria mari thiini wa bururi wa Kenya ngetikia we wi Ngai utoranagia na Ngai wikaga maundu manene twi hariwe niwe twihokete twiririirio twarane hamwe na ithuĩ Ngai ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kwihokera mothe chama yaita tuhota
wĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie niĩ nawe nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma tũkĩhoya na tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mwaka ũyũ wĩ ũragũtwarithia atĩa mwaka ũyũ ũgũkinyĩtie ha nĩ njũĩ nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twetagĩrĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka
na kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka, no nĩ wega gũtwarana na Ngai, na nĩ wega kũgĩa na Ngai, na nĩ wega kũgĩa na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na ndĩkĩiga nĩ ngagĩkĩra message haha TV-inĩ, tikane kĩboeke na thimũ yakwa ndĩrahingũra nĩ kũrire nayo. Na kĩrĩro kĩa mwaka Bwana asifiwe sana. Na wegone hana ũguo nĩ tũigua nĩ maũndũ mothe nĩ mega. Nĩ tũcekaga na thimũ ici nĩgetha tũkamenya kana riboti nĩ ĩragũkinyĩrĩra wega. Nĩ njũĩ na TV-inĩ nĩ kũrarĩ na gathĩna hanini. Internet ya Safaricom nĩ ĩkoretwo ĩtũreti down mũno, nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna mayo, no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ wĩra no gũkĩrutĩka. Wĩ karibu sana mũrata wa Ngai, tondũ we nĩwe mũrata ũrĩa mũnene mũno mũno wa Ngai, na ngwĩre mwaka ũyũ mwerũ ti mũũru, wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Twetĩkĩra kũgĩa karĩko na Ngai witũ, twetĩkĩra kũgĩa karĩko na mũthamaki wa thamaki. Hinya nĩ ũkuonekana na ũtorania nĩ ũkuonekana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na tũtirigĩte nĩ ndona mũndũ ũroria ubatizo nĩ lini, tũtirigĩte kũgĩa na kĩbatithio. Kanitha wa Ngai nĩ ũteng'eragio rĩngĩ mĩbango ĩkabangũka, no nĩ njũĩ mweri-inĩ wa 2 nĩ tũkũbanga kĩbatithio. Ũguo ndũnoria kĩũria kĩũru Ann Karanja, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na ũndũ ũcio wa kũbatithia andũ, no gwetha tũhe handũ Reverend Rachel arethaga, handũ hatheru. Tokarũi karĩa twaraga andũ nĩ kagĩire gĩko mũno, marũi ma Nairobi nĩ magĩire gĩko, na nĩ ũndũ wa kwerekerio sewage kĩ maũndũ maingĩ, na tũtingĩenda ũkĩbatithio ningĩ ũcoke umĩre kũu na mũrimũ wa ngothi, nĩ ũgwati mũnene. Ũguo twenda kũndũ safe, kũndũ gũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Reverend Rachel nĩ mekũbanga na Pastor Monica nĩ mekũharĩrĩria maũndũ macio, tondũ rĩu niĩ ndingĩkĩhota gũkĩbanga maũndũ mothe. Nĩ njũĩ nĩ megũkinyanĩria, nĩ ngũmahe ũhoro ũcio nĩgetha maũbange. Niĩ no kũnjĩra mekũnjĩra tuona kũndũ kũna, andũ nĩ aya, na gũthiĩ ndĩmabatithie na tũine rwĩmbo, nĩ kũbatithio niĩ ndabatithio, ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera, mehia mathira mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Yes, Esther nĩ ndakuona, riboti yaku nĩ ndamenyita. Ngai akũrathime. Ogwĩtaga Esther Elizabeth, ndagwĩta ũguo kamenya. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ mekũbangwo nĩ Bishop Rachel na Pastor Monica, na manyitanĩre na Pastor Lucy kũrĩa Njatha-inĩ, marĩa atatũ nĩ mekũhang'a. Nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Bwana asifiwe sana. Na kĩbatithio gitũ tũtirĩhagia, ũguo ndũgecirie nĩ igongona rĩkũrĩhio, na igongona rĩothe ũngĩrutirwo wende kũrathima kĩgongona ndũragio nĩ mũndũ, ndũngĩũrio nĩ mũndũ, no tũtirĩhagia, tondũ ona mbeca cia kandi tũtigwĩtagia, kandi nĩ tũthondekaga, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Na rĩrĩa tũrenjia kũrĩhia nowe tũrĩra, tũkwĩra na atĩrĩrĩ, nĩ tũreciririe kandi nĩ igana. Ũguo rĩ, na ũhoro nĩ gũkũringana na harĩa umĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩbatithio tũtirĩhagia, icio kandi tũtirĩhagia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro wa kũbatithio nĩ tũkũũbanga, ũguo mũtigetigĩre.
na date ĩrĩa gũsetwo nĩ njũĩ gũkorwo convenient kũrĩ andũ othe. Na mweri ũcio wa 2 tũrekĩra ũkorwo nĩ ũkwĩharĩrĩria gũkorwo wĩ gũkũ umĩte bũrũri wa nanja, tũtigiragĩrĩria mũndũ abatithio hamwe na ciana ciake. Na kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ũbatithio ũritũhe, tondũ niĩ ndihũthagĩria andũ rũgendo, ndirĩ mũndũ ũhũthagĩria rũgendo. Na thamaki wa Ngai nĩ mũndũ ũrematheria. Niĩ ndibatithagĩria andũ puru, na ndiugĩte ndehera gĩtĩ-inĩ thutha wa mĩaka 100 atĩ gũtikabatithanĩrio puru-inĩ. Ndikĩraga mĩkana ya ũndũ ona ũrĩkũ. No maandĩko marĩtie ũhoro wa gũthiĩ rũĩ kũbatithia andũ. No nĩnjĩraga Ngai ona ingĩgathiĩ hihi kũhane ta kwĩna mũgũnda mwari na mũgũnda mũnene, tondũ dalili icio ciĩkuo, nĩ handũ maĩ megũtherera. Maĩ macio mobatithio namo nĩ handũ maĩ megũtherera, makoima mothe magatherera makĩingĩraga mangĩ. Na nĩ ũndũ hangĩgĩthondekwo kisasa, tondũ maũndũ no maingĩ na andũ marathiĩ mohĩgĩte. No niĩ ndibatithanagia na tũmaĩ twa kabeceni, na ndiroiga arĩa mabatithanagia harĩa mathomete, na arĩa mabatithanagia na gakombe ka plastic. Niĩ ndirĩ hau. O mũrĩmo ndakwĩrire nĩ ũrĩ gĩrima waguo. Niĩ ndwaraga andũ rũĩ kũmabatithia. Na tondũ ndikĩrĩ wanyu, nĩkĩo niĩ ndwaraga andũ rũĩ. We nawe kũrĩa ũbatithanagia kana kũrĩa wĩkanaga gũtwarwo nĩ kwanyu. No Theophilus twĩtĩkĩtie gũtwara andũ rũĩ na tũtibatithagia ciana. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mbere rĩrĩa tũtakoragwo tũkĩ-engage ciana. No mwana anakinyia mĩaka 12 ahota kwĩmenyera maathani ma Ngai, ũcio nĩ tũmũbatithagia mũndũ ũrakũrana. Bwana asifiwe sana. No kũrĩa na kũnyua tondũ mwana nĩ arĩ nda yake, nĩ tũmũheaga gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ mekũbangwo na nĩ wĩra ũrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani. Na wĩra ũyũ wa Mwathani nĩ mwega na nĩ tũkenaga tũkĩũruta, na nĩ twendaga kũgocithia Ngai. Ũguo ona ũngĩkorwo wa Theophilus na wabatithĩtio na tũmaĩ twa ngirathi ũke ngũrinde rũĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maragia ũhoro wa kũrindwo rũĩ. Ithuĩ kanitha witũ tũrindanaga rũĩ. Na ndakwĩra ndigwaka puru kanitha-inĩ atĩ ya kũbatithia andũ, kendo arĩa andũ ngurumo. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ kũrĩ thogora waguo. No rĩrĩa hegũgĩkinya hau andũ no megũgĩthomithio ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. No ririkane ũhoro ũcio nĩ wahĩngire nginya mũndũ mũthomu wetagwo Nikodemo. Na nĩkĩo athire kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra maũndũ marĩa amwĩrire, na kwanja ambĩte gũthiĩ na mwĩtĩo, athiĩte na pride. Atongoria nĩ mathiaga handũ na mwĩtĩo na rebo ya hinya wao, tondũ athire akĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ wathanaga na nĩ ndĩ kikosi gĩakwa. O kikosi gĩkoragwo na ngurubu ya andũ 100, na ndera ũmwe nĩ okaga, ndera ũngĩ thiĩ nĩ athiaga, na ndoka gũkũria ingĩka atĩa nĩgetha ngona thamaki wa Ngai. Akĩmwĩra no ũciarirwo rĩngĩ na ũmenye arĩ mũndũ mũthomu, arĩ mũndũ mũũgĩ. Ũhoro ũcio ũngĩwenda nĩ ũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3, John the Gospel, John Injili. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Nicodemus akĩũria Jesũ, ingĩkĩhota atĩa gũcoka nda ya maitũ rĩa kerĩ ndĩ mũkũrũ, arabu ũmenye arĩ mũtungu. Rĩu arigagwo atĩrĩrĩ, akĩarĩ gĩthuri gĩtungu kĩna nda nene gĩkuhĩ kĩna ngata na haha, tondũ nĩ gĩakĩrĩte indo cia thirikari ya mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda ona Nikodemo tahanaga Zakayo, ona arĩ mũndũ mũnene, kĩmũndũ gĩtungu kĩirũ kĩna nderu ikinyĩte haha, kĩmũndũ gĩthomu kĩnengeretwo kikosi kĩa jeshi ya mahinda macio gĩtongorie.
riu gikacoka gikaimagine ni ndi mundu mutungu ndi mutungu mundu muthiginu maguru agithie gwetha Jesu utuku. Amen. Bwana asifiwe sana. Mundu muhumu ati agicoka nda ya nyina riake aria ciarwo ringi tondu naguo roho wa revelation ndwari thiini wake no agigitaririo na akiiganira na Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu uguo maundu macio mothe ni jo ni meguka wega tondu twikiambiriria kia mwaka na no nginya tukibange maundu macio na wakorwo ni ugukinyirwo ni uhoro ucio Ngai witu akurathime na wakorwo ni ugukorwo guku bururi-ini date iri gwikirwo ni Reverend Lecho ni kumuririkania na nyimukamuririkania rucio ni to gutire no ndu wina thina na ngutaririe kwire kibatithio tubatithagia mundu woka rui andu aingi no mahingikenenie no uguo niguo githiro wa nding'uri atari ndiratunganire December ini kiambiriria ndatunganire na mwanake umwe twabatithirie muri haria twirigite kubatithaniria kibatithio kieri na hinya muingi muno wa Ngai agiuka akiuria na tondu ni ndire wa kanitha wanyu ri bishop no ubatithie ngimwira ni wiririte ni ndiririirie ngimuria no kinyuite kanini akinjira ngugatigira haha ihanukio ni uri kuwethagwo ngimwira ngukubatithia riu na ndabatithirie kikosi kinene lekeje nwetire magitagwo makanga na matereba ma matatu no cio ni uira ukoragwo na andu no the ni matwikirie arumiriri a kanitha guo ndibatithagia mundu ria woka rui ona muri Theophilus no mukore andu angi makinya rui mbere yanyu na ndimabatithie. Bwana asifiwe sana tondu rugendo ruru ni ruhuthu na ni ruritu no ruharagiririo ni mwene na ruthiagwo ni mundu wikuwire muru wa Ngai no tekuwire muru wa Ngai ndungihota kuruthie na ndungihota kurukurana uguo ni batithirie ndanabatithania batithagia mundu woka rui ona ni ndabatithirio mubatithirie ucio ni ndirikanaga ndoimite kanitha handu hetagwo Githiga na ndakire mukira uri ungi uria tuonirio ni awa mamu gukiugaga no utuku ni ndathagathagitwo ni Ngai na ngathagathagwo ni roho mutheru wa Ngai tondaigua ni ngwenda ubatithio wa mai maingi na ndaigua ni ngwenda uhoro wa kurindwo rui tondu ni ngoro yendaga na ndakwira uhoro ucio wari uhoro wa magegania nake muhunjira mbatithio ona ndimenya ni kanitha uri kwa batithirie for your information no ni join andu a Ngai na nijira Ngai angigateithia kareka tutungane na mutungatiri ucio tondu ngima kanitha kwari kindu githagia thaa 7 ihitukitie na ndagika 10 ngigerera hau hingurite kanisa ni gakwa icio ngigua rwimbo na kigoco ni gia thakara muno kia Ngai nginya irio yothe ni gucenjetie gukagia na presence ya Ngai na umagwo cire mahoire mararigwo nikimuhunjia tereire na nikimuhunjia tarabatithania ahoire andu othe mahoire mai ni mahaririirio no ndari araingira roi kwambiriria kubatithania ni no ngari ndaigire mukira wa bara ngeikuruka na ndikurukire na Bible ndaikuruka muthuri ucio riria hinguririe maitho anyona akijira ni we ngwetereire o uguo hana no guo nguthagathagitwo ni Ngai kubatithie ndukanjurie ritwa na ndukanjira ritwa riaku ingira roi ngimana ni uguo niguo ndoka gwika kiari kibatithia ndu makirira muno angi makiuria ni wa kanitha iriku angi makiuria ni wako. Bwana asifiwe sana
no nducio ugikorwo wi wa kugocithia Ngai muno. Kuma hindi ona ni Ngai akinduta kibatithio ni kia mundu uria woka rui, kibatithio ni kia mundu uria wangora hau. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa Roho Mutheru ndungihota kuucenjia na ndungihota kuugarura. Uhoro wa ngwataniro ya Roho Mutheru ariu na rithe witu ndungihota kuucenjia kana ugarure. Na nindaikarire miaka mingi ngikamenya gitumi kia maundu macio gwikika. Ndataukirwo ndagia na kibatithio kia mbere. Ndataukirwo ndagia na ubatithio wa mbere wa Roho. Tondu nani ndaikirio kigeranio-ini kia andu moka riu ni ndathiete ndicoba. Marajuria atiriri mutungatiri ithu no tubatithie, no ubatithie, no witikire tu ubatithie. Ngaigua karoho kwiraga araika matora na geri. Uramubatithia na ni muriu. Ni wa kanitha yanyu. Githi ati aria moka kuya anointing. No ngaigua muraika wa Ngai akinjira ririkana. Ai, Bwana asifiwe sana. Mbeu iria wahandirwo, kiria wahandire nikio kugetha. Ngimera ndire na kiuria na ndire na kigiria kingigiria ndimubatithie. Na no ndorithio ciuria ni atungatiri amwakwa no matigituraga makijira ni mahitia kubatithia mundu tari wa kiungano. Ngimera ni batithagia mundu woka rui, ona aria maroka kuria kurithia manginjira tuko tubatithie. No ciuria igire tu ni witikitie undu ucio reka. Ni ndiwitikitie. Ni wetikira na ngoro yaku thiini na andu acio ndabatithirie matereva macio ni aira ndereva cia matatu mokite na makanga ono muthi no maturitie Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo ti mutaratara, ti protocol, ni Roho Mutheru wa Ngai. Nitonyitanira no giathe ni gikirugagirwo, giathe ni kiharagiririo, na aria maragithie ri gutiagaga mundu gwitwo Mokurene. Na Mokurene angigiuka agaikira thimu ri riu ni ngugika atia mundu na moro ithe witu. Tondu andu aria moimite Jesu thutha magithie Golgotha mationete ni munogu ni mutharaba. No gacagacaini uyu Simeon Mokurene akiumira akiuria ni thigari witagwo ati akimwira jitagwo Simeon Mokurene munene twaria Mwathani mutharaba na akiukua na aria mathite rugendo raihu nake matiaukuite. Bwana asifiwe sana. Wendo wa Ngai uria twendete ni muingi, no honokio wa Ngai nduri limitations na gutiri mundu special. Ona Jesu yire ukunjita mwega niki na gutiri mwega tiga umwe ithe witu, tiga umwitanaga mutheru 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 ni thina waku. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno oigire onake ti mutheru. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ngugiciria uhoro ucio uma mubango-ini na Ngai no egukiuhaririirie tugwete hanini na uharirike psychologically. No ndingikwira wike tani ati thio kore andu marabatithio tondu na marungo ma ugi no menyo ni makirukanite, marungo motungatiri namo ni matiganite na ni makirukanite. Tariu mutungatiri ucio korwo ari wa dini ni angiahingikire, no tondu ndari wa kanitha ari mutungatiri wa Ngai
nikianyamukirire. Bwana asifiwe sana. Ndikana wanyita uria ndoiga. Ndari wa ndini na ti mundu turi tuona no mugi no nducio ndigwetaga ngawona ngaririkanio maundu maingi muno ni Ngai. Ti mundu turi tuonana no tondu ndari wa ndini ari mundu wa Ngai nikianyamukirire. Tugagithie kundu nawe ugiona bishop witu ekire ndukegerekanie nani ni wega kumenyerera tondu marungo ni matiganite. Ugi no menyo ni utiganite na ni wega Ngai gugitutongoria maundu-ini mothe. Uguo ndinoiga andu othe magere njira iria ngerete, andu ni magerere njira iria Ngai witu athondekete, tondu njira ithondeketwo ni mundu ni rituhaga, no njira ithondeketwo ni Ngai witu ni huthaga. Mwathani arotuiguirira tha. Ningumuritie tukinyite ha ari na rithe witu thiini ibuku ria kuguririo na mutina njokeria ngwicia ni mukomire na ndamwira munjire atiriri twaririirie uhoro wa riathani ririku na tuigite tukwamba kwaririria uhoro wa maathani maigana, tondu thiini wa kiugo kia Ngai thiini ibuku ria kuguririo no kuri maundu tugwetete thiini wa kuguririo 14 na ndikwenda uikare uriganirwo kana urigitwo ni uria kuhana. Ni gwenda uikare utaukitwo ni kiugo kia Ngai no menyete kiugo kia Ngai na ni njui nduriganirwo muno ona ni ndiriganirwo muno, no ni twaritie uhoro wa kumenyagirira maathani ma Ngai na tukumenyerera witikio wa Jesu witu uria urahurwo ni rurire rwitu muthenya no tuku, no ndukamake na ndukaigue wina thina. Mundu ni ahure mubira aroretie na kuria kwenda na o gutire iru riteguturio mbere ya Jehova. Nitwaririe uhoro wa riathani rimwe na tukiriingira hanini muno uhoro wa gucumikira. He riathani riria ringi twigite tukuhutia, njui kana twari hamwe kana wari toro kana hihi ndwari kuo muthenya ucio niguo watirite thukuru na nigetha tutwarane hamwe na uhoro ucio uke wi mwega. Na ndimwiraga kaingi ni wega ona ku practice aga maundu maria tureka no kamenyerera muno ndugatongorio ni roho wa kiriganiro, tondu kiriganiro ni ugwati. Ngai witu atuteithie muno tuturie kirigiriro na tuturie kiririkano, na Ngai witu atuteithie muno nigetha tukorwo na memory njega. Twanahoera memories citu tutikae kuriganirwo ni kiugo kia Ngai. Otoria tariganagirwo ni pin yaku ya M-Pesa, otoria tariganagirwo ni pin yaku ya ATM, otoria tariganagirwo ni tumaundu twaku twa thiini, ndakurire ona kiugo kia Ngai ukihe value na ndukagage kuriganirwo ni haria twathoma kana uria kiugo kia Ngai kiroiga. Ona no uriganirwo twathoma kugurirwo no uge kuguriri maandiko maroiga atiriri. Bwana asifiwe sana. No nducio ni ukoragwo wi mwega muno na ndirona mugicokia na ngamutiari kanitha-ini kamutari kanitha andu a Ngai tondu mwakiro uguo maundu mothe ni mega na maundu mothe ni mekuhotana ni uria twitikitie. Ni twathomire thiini wa ibuku ria kuguririo 14 kamuraini ga 12 na tugithoma tukiuga atiriri hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure, nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Itajira atiriri witikio wa Jesu wari uriku?
nĩ kũrĩ maũndũ me thĩinĩ mũno Jesu etĩkĩtie. Nĩ etĩkĩtie ithe mũno, na nĩ ekĩrĩire kũrĩa atũmĩtwo. Ndariganagĩrwo nĩ kũririkania ndariganagĩrwo nĩ kũririkania ithe wĩra ũrĩa amũhete. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa na ithuĩ tũhetwo nĩ Ngai, nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtĩkia wĩra ũcio. Andũ aingĩ matiĩtĩkagia ona kĩgongona kana ona kanitha, tondũ etĩkĩtie wĩra ũcio ũrutaga. No Jesu nĩ etĩkĩtie, haha ũnyite mũno, nĩ etĩkĩtie Ngai ithe, no wĩra ũrĩa atũmĩtwo rĩ, nĩ awĩtĩkĩtie mũno atĩ nĩ ekũũruta kĩhinyio. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie mawĩra marĩa tũrutaga, na nĩ wona wĩra ũcio ũrutaga ona ũcio wandĩkĩtwo ndũwĩtĩkĩtie, ũrutaga na complaints. No ũrute kĩhinyio ũtekũnegena nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Wĩra ũcio ndũngĩkũrathima ũngĩkorwo nĩ ũnegenagĩra. Wabici ĩyo ndĩngĩkũrathima, ndĩngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we angĩkorwo nĩ ũmenegenagĩra. Mbeca icio itingĩtuĩka ũteithio ũngĩkorwo nĩ ũcinegenagĩra, tondũ ndwĩtĩkĩtie wĩra ũcio ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Ti andũ aingĩ manetĩkia makambuni marĩa mamandĩkĩte, ona mekuo marutaga kuo na inegene na makorwo magĩtiga wĩra hwaĩ-inĩ. Niĩ nĩ ngũtiga wĩra ũyũ nĩ tũraherithio mũno tondũ wĩtĩkĩtie. No Jesu nĩ etĩkĩtie wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute. Jesu nĩ etĩkĩtie mũgũnda ũrĩa arekirio nĩ ithe oke arĩme. Jesu nĩ etĩkĩtie rũthanju rũrĩa anengeretwo nĩ Jehova Jire oke arĩithie naruo. Na nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra ũrĩa atũmĩtwo oke arute nĩkĩo aitire thakame. Ti andũ aingĩ maragĩrĩria nginya anene ao, ti andũ aingĩ maragĩrĩria nginya kambuni ciao, tondũ maticiĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ magaga gũciĩtĩkia nĩ tondũ wa ũkora ũrĩa kambuni ĩkanagia. Nĩ kũrĩ magaga gũciĩtĩkia nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Na tondũ ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ egũkũhe ũmenyo na nĩ egũkũhe ũũgĩ, ĩtĩkia kambuni-inĩ ĩyo rĩ, wĩre Ngai gũkũ nĩkuo wandehire, nĩ ngwĩtĩkia gũkũ nĩkuo wanjĩrire, ndaruta wĩra nĩ ũkũrathima wĩra wa moko makwa, nĩ ũkuma kuona kĩndũ. No ũngĩtũra ũnegenagĩra kambuni ĩrĩa ũrĩ, ũngĩtũra ũnegenagĩra wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku, tondũ nĩ wanegena, mũrathimi wa wĩra wa moko maku, kĩrathimo no kĩage gũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa inegene rĩa kanua gaku. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndaikaririe mũtumia ũyũ wakwa thĩ, akĩnegena nĩ tondũ wa maũndũ fulani. Ngĩmwĩra ũngĩnegenera harĩa ũrĩ, hatiumagia, haticiarithagia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo ũrahacorera ũrĩa ũkũiya kana ũrĩa ũgũthiĩ na wara wĩcirĩtie ndũronwo, ndũ-succeedaga. Tondũ handũ hau hakuonaga hakona mũici waingĩra, na hati-produceagĩra mũici, ha-produceagĩra andũ arĩa mathĩrĩirio ho ehokeku. Bwana asifiwe sana. Wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, ona kana nĩ wa thibitarĩ, kana nĩ wa kũrora andũ acio akũrũ, wĩ nurse kana ũrĩ mũteithĩrĩria wa nurse kana harĩa ũkoragwo ũrĩ, tiga kũhanegenera na ũtige kũnegenera wĩra ũcio. Ĩtĩkia, nĩwona wĩra ũyũ ndĩraruta nĩguo ũthomithagĩria mwana. Nĩwona wĩra ũyũ ndĩraruta nĩguo ũnjakĩire kanyũmba gaka, wĩtĩkie wĩra ũcio. Nĩwona wĩra ũyũ ndĩraruta
niguo ugurire kaploti handu hana no ithuĩ tũtiwĩtĩkagia tũtũraga na inegene ona ngatiga wĩra rũciũ hwainĩ mũnene ũyũ nĩekũnjĩtĩkia tiga ũthiĩ ũige waku nĩ nini mbaya na wewe ĩtĩkia wĩra ũcio tondũ Jesũ etĩkirie wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe oke arute wĩtĩkio wa negenera hakenerere no hetĩkie niĩ njĩtĩkĩtie wĩra ũyũ wakwa wĩtĩkio wakwa wĩra-inĩ ũyũ nĩ atĩ wĩra ũyũ nĩguo Ngai ahete ikinya rĩa mbere nĩ rĩu biacara-inĩ ĩyo yaku mĩtĩkie no wambĩrĩrie kũmĩarĩria kuma ũmũthĩ na nĩngwĩtĩkĩtie we biacara ĩno yakwa tondũ nĩyo biacara ĩrĩa hetwo nĩ Ngai na nĩngwendete biacara ĩno yakwa tondũ rĩrĩ niwe ũthomithagĩria ciana kũgerera wĩra-inĩ wa moko makwa ndeithĩtio nĩ Ngai wĩra ũrĩa Jesũ atũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute nĩ awendete mũno Jesũ ndarĩ hĩndĩ ehithire kĩrĩndĩ torĩa we wanehitha wĩra-inĩ Jesũ ndarĩ hĩndĩ atiranirie mũrango ona akora kanitha kwĩna waganu nĩ kũurutũrũraga na thĩinĩ wa thunagogi ũririkane no wahonanagĩria kuo ũririkane kwĩ hĩndĩ ohorire mwarĩ wa Ibrahimu wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo amuohorire nginya thĩnjĩri Ngai na andĩki marũa makenegena makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra no mũtigage gũka kũhonio mũthenya wa Thabatũ nake Jesũ amacokagĩria icokio ihoreru thĩinĩ wa Thimo 15 nĩ kũhũthĩire thĩinĩ wanyu mũndũ ũmwe akorwo na ndegwa yake kana ndigiri ĩgwa irima mũthenya wa Thabatũ ndangĩmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ ũguo Thabatũ nĩ gwĩkaga wega ti kwambararia twambararagia mĩthenya Thabatũ nĩ gwĩka wega na kwaga kuna maathani 10 ma Ngai ndũkarĩo nĩ ũndini wa Thabatũ ta Farisai na andĩki marũa na Sadukai na athĩnjĩri Ngai a Thabatũ mahinda macio rĩo nĩ gwĩka wega amen Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩgetha tũtaũkwo wĩtĩkio wa Jesũ gũkũ mũhuro wa riũa warĩ ũrĩkũ warĩ wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute tarĩu aya gũkorwo ndũrĩ wagũra nginya kamũgũnda kana gatĩri handũ tondũ wĩtĩkĩtie wĩra ũcio ũrutaga ũtũraga ũnegena wĩra ũyũ nĩ wa mathĩna wĩra ũyũ nĩ wa maruo yes wĩra ũyũ na wĩna ruo nĩguo Ngai ahete wĩra ũyũ nĩ ngwendete tondũ nĩwe ũthomithĩirie ciana na ũkawĩtĩkia ndiũ kana nĩ tũranyitanĩra kana ũroiga we negena hau mũthuri ũthiĩ ũgakome ũngĩoĩ mathĩna marĩa makoragwo mawĩra-inĩ maya nĩ njũĩ Bwana asifiwe sana ũngĩoĩ magerio marĩa makoragwo mawĩra-inĩ maya ũngĩoĩ mathĩna marĩa makoragwo biacara-inĩ ici na tondũ ũroiga kwĩna mathĩna maingĩ wĩkuo mĩaka 10 ndume thĩna-inĩ ũkorwo nĩ thĩna kũrĩ kũu nĩ kĩrathimo kũrĩ nĩwe ũtarĩ ũrataũkwo kũrĩa kwĩ mathĩna nĩ kũrĩa ũrabutirwo kũu ũrĩ nĩ kĩrathimo kũrĩ Bwana asifiwe sana na nĩ kũrĩ andũ mahenagia andũ arĩa angĩ tani nĩ kũrĩ mũrata wa Reverend wa mũcereire akĩmũhenia ngĩmwĩra ũcio nĩ maheni matheri atĩ niĩ kiumia gĩkĩ gĩtiethire itaricainĩte tondũ ndĩrenda gũka kũiga thukuru gũkũ na rĩu nĩnyonete nyũmba nĩngũrĩte itĩ cia kũiga thukuru ngĩmwĩra kau nĩ kanua ngĩra Reverend kau nĩ kanua nako na ngĩmwĩra acio nĩ andũ arĩa mahĩtithagia andũ kambuni-inĩ magakũhenia nĩgetha mũti ona gũkũ gwitũ twanona ũkona nĩ harĩ mũndũ arũgama ithenya-inĩ rĩa ndaimono akũrute wĩra-inĩ na agakũhenia nawe ũkaheneka tondũ ndũrĩ well equipped
na meciria maku makontrolagwo nĩ mũndũ ti Ngai ũmakontrolaga. Ndimwĩra ũcio rĩu nĩ wĩra arenda ũtige wĩra, na hĩndĩ ĩyo ũkaigua nĩ mararuma kambuni mũno. Tuma ndũkanarume harĩa ũtindaga, na wĩtĩkio wa Jesu Kristo kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩra wa kũinũkia irĩithia rĩrĩa erirwo nĩ Jehova Jireh ainũkie, na wĩra ũcio akĩũkenerera mũno. Nĩ wega gũkenerera wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega gũkenerera ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tau nĩ ngenagĩrĩra ũtungata ũyũ Ngai ahete, na tondũ wa kũũkenerera niĩ ndirĩ mũndũ itaragĩria, ndirĩ mũndũ itonaga. Tiga nĩ tũrĩ kwĩna mĩtego mĩingĩ ya Saitani na nĩ tũmĩonete. Ũkeherera anake, ũkeherera airĩtu, ũkeherera atumia. Bwana asifiwe sana. Na we ũhũthĩkaga ta mĩtego wa ndaimono. Ti atĩ nduonekete, wonekete mũno na nĩwe njetereire. Niwe na ngojea. Bwana asifiwe sana. Ndio kamenya kũrĩa setup cia maũndũ ciĩkagĩrwo. Tondũ no kũrĩa andũ mendaga kuona ũgwĩte thĩ ũgathira. Hallelujah. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka mũheanaga ndawa nake. Wewe haira mũrwaru ndawa rũcinĩ ndũci ũrĩa yagĩrĩire. Oke amũhe overdose nĩgetha gũtuĩke nĩwe ũmũheire overdose akue, tondũ arenda gũkũnũha, arenda gũkũnina. Andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ, na nĩ waingĩ. No we tondũ wĩ mũrata wa Ngai na wĩ wa Theophilus, menya kwenda handũ hau ũrĩ, na wambĩrĩrie kũharĩria kuma rĩu. Tondũ kĩrĩa Jesu witũ ekire nĩ gwĩtĩkia mũno wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ithe Ngai oke arute, na kũwenda mũno. Tũrĩ nĩ maandĩko manjĩraga wĩra wa Ngai ti wa ũkombo. Nĩguo maandĩko moigaga ndingĩikara ta mũhunjia ũrĩ ũkombo-inĩ, niĩ ndirĩ muohe nĩ watho. Bwana asifiwe sana. No we wĩtĩkĩtie nĩ ũkombo, niĩ ndiĩtĩkĩtie nĩ ũkombo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndũkarore wĩra ũcio wone nĩ kũherithio ũraherithio. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa mũrũ wa Ngai etĩkĩtie nĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ithe wa gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩkĩo wonaga athiĩ nginya mĩtitũ kũgĩra andũ meĩtaga legion. Andũ makwa maigĩtwo me security ya itũra. Andũ makoragwo maikarĩtie ũtonga wa itũra rĩu na ndaimono iria ciarĩ thĩinĩ wao. Na ndanakũruta ũndũ ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone gũtirĩ thoko ya mũgũrũki. Ti kawaida, ndũkoragwo harĩ ũndũ wa kawaida atĩ agũrũki nĩ thoko mendete. Nĩ kũrĩ ũtonga wa andũ ũkoragwo ikũrĩtio nĩ ndaimono icio ciĩtagwo legion. Na nĩkĩo kuona Jesu aharaganirie ũtonga wa ngũrwe. Andũ meciragia no ndaimono tucierirwo ithiĩ rũru-inĩ rwa ngũrwe. No kũrĩ ũtonga woinangirwo wohoi wa mĩhianano. Kũrĩ ũtonga wa tharũrũkanirio wohoi wa Saitani. Hau andũ matiendaga kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ waikaragio mũtitũ nĩ legion. Ngai witũ nĩ mwega. Na nĩkĩo wonaga arĩithi a ngũrwe magarũrũkire Jesu Kristo makĩmũruma. Ona ndaimono ikĩmũria woka ũgĩtũnyarire ihinda rĩtanagĩkinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ndaimono ciamũkũranaga. To ciahetwo wĩra wa kũrangĩra ũtonga ũcio wa itonga ciaku. Ũtonga ũkĩhehenjwo wothe ũgĩikio iria-inĩ.
ti ngũrũwe ciaikirio iria-inĩ, nĩ ũtonga waikirio iria-inĩ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ we nĩ atĩĩte wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mũndũ ndarĩ ho ahocio ndaimono atũre gĩthaka arangĩraga ũtonga wa andũ. Ahocetio ndaimono cia gũtũ, ndaimono cia maitho. Tondũ kũndũ kũu angĩkorwo njĩra ĩyo ndĩagerekaga, agĩtĩithia ithe nĩ tondũ wa kwenda wĩra wake. Agĩtĩithia ithe nĩ tondũ wa kwenda wĩra wake. Akiona ndatũmĩtwo kĩothe ũtonga. Ndatũmĩtwo oke acarie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ndatũmĩtwo oke ambĩrĩrie kũgarũra mahiga matuĩke mĩgate. Tondũ nĩoĩ nĩ kũrĩ mũgate wa igũrũ ũrekagĩrĩrio nĩ igũrũ. Tondũ nĩ amenyete mana moimĩte igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai kana nĩ mũrire kanitha, kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo nĩ wega kwenda harĩa ũrĩ. Na nĩ wega kũmenyerera harĩa ũrĩ. Na nĩ ũru gũkorwo ndwendete kambuni ĩyo kwandĩkĩte, thibitarĩ ĩyo kwandĩkĩte ndũmĩendete. Tini gũkũnjũkaga kũnyihia mathaa. Gũgũkũnyihĩria mbeca. No toka. Tondũ waingĩra wĩra-inĩ ũkiuga ũka kũnyihia mathaa. Ndũnoka kũruta wĩra, ũrathimirwo wĩra wa moko maku. Gũkũ tũkaga kũraga ngo mathaa-ĩ. Mathaa mathiĩ gũkwĩra nĩ ta nyihia hwaĩ tũkoragwo nayo. Gũkũ tũhingũra biacara ici citũ-ĩ. Ndũrakenio nĩ gatuka kau. Ndũrakenio nĩ tũcuma tũu ũrendia. Ndũrakenio nĩ kawĩro kau ũrendia. Nĩkĩo ndũngĩona umithio ho. Tondũ wĩra ũcio ugaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũrĩa ũtũregaga rĩ, ũrĩa ugaga ndatwendete nĩoka na ndatwendete na nĩoka na nĩahingũra. Nĩũhingũrire wĩra, ĩndĩ rĩo gũkũ njikario ũguo-ĩ. Nĩũĩ nĩ kwaga otherwise. We, tiga mĩario ya Sadukai, tiga mĩario ya Farisai na andĩki marũa. Matiataũkĩtwo kĩgongona nĩkĩoetwo, ũthĩnjĩri nĩwoetwo kuma hĩndĩ ya Simeoni rĩrĩa aiyũkirie Jesu Kristo. Matiamenyete o matirĩ wĩra ihinda rĩu. Rĩrĩa mataũkirwo matirĩ wĩra nĩkĩo mokĩrĩire mũrũ wa Ngai, makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. Amen. Ũguo Ngai witũ atũme mũgĩe na wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa mũrutaga, gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa mwĩkaga, na mwende hau mũrĩ, harĩa Ngai egũkwĩhokera hende. Na nĩ kũrĩ andũ marejectagwo nĩ kambuni, kũrĩ andũ marejectagwo nĩ mawĩra. Nĩ hakoragwo na thĩna hau. Nĩ hakoragwo na thĩna. No ũkore kambuni ĩyo waingĩra, ndĩraiyũkia mĩtugo yaku. Nĩ wega wĩite ndundu wĩyũri, eni ndĩ na thĩna kana nĩ kambuni. Ithuĩ ndũnona nĩ kũrĩ andũ athami makanitha mũno, na kanitha-inĩ no kũrĩ andũ mendete kũinamĩrĩrwo mũno. Ndikanĩrwo amenya ũguo. Kwanja ũhoro wa andũ kũinamĩrĩrwo. Tau nĩ ndĩrĩrie Ngai athengie rĩtwa rĩrĩa andũ manjĩtaga dadi, njĩta gĩthirĩ kana bishop. Dadi. Rĩrĩa ndĩragĩire na revelation ya ũndũ fulani, ndĩraigua guoya mũno. Bwana asifiwe sana. Njĩta gĩthirĩ wa Nding'uri kana Archbishop. Bwana asifiwe sana. Tondũ taito ya marĩtwa macio nĩ ĩrarũĩrwo mũno. Mam,
dad na ndĩraigua mũndũ ũretwo cũcũ kana guka no cũcũ wa kĩgongona rĩu nĩ rĩega rĩu nĩ ithaka na nĩ ihoreru no ndĩrona haha dadi na mamu Ngai amũrathime. Uguo tũgĩe na wĩtĩkio wa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩe na wĩtĩkio wa Jesu witũ nĩ tũkũhota kũmenyerera maathani ma Ngai. Nĩ tũkũhota kũmenyerera kiugo kĩa Ngai na tũtikwĩhia Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ twagĩthomire ũhoro wa rĩathani rĩa gũcumĩkĩra. Tondũ rĩu rĩngĩ nĩ mũkĩregire narĩo. Nyuĩ mwaka ũyũ ũremi ũrĩa muoka naguo rĩ nĩ ngũrana na inyuĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaririe hanini ũhoro wa gũcumĩkĩra na andũ magĩtaũkwo gũcumĩkĩra nĩkĩ, tondũ andũ macumĩkagĩra indo marĩ o ahonoku. Andũ macumĩkagĩra nyũmba ciene marĩ o ahonoku. Nĩkĩo tũma wone andũ aingĩ nĩ makoragwo na njirasi, ona rĩrĩa nyũmba ĩrahingũrwo moiga ndoka gũtapa anointing ya nyũmba teno, ndũngĩhota gwĩtia nyũmba yaku original ĩtagĩthirĩte kwa Ngai. Rũĩ rwa irathimo rĩ no rũtherere moko-inĩ maku no gĩe na kĩndũ kĩnene na gũkĩra kĩa mũndũ ũcio ũrona. Kĩrĩa gĩtũma wone tũtekũrathimwo nĩ tondũ wa roho wa gũcumĩkĩra. Tondũ tũcumĩkagĩra indo ciene na kĩu rĩ Ngai nĩ arekereirio iga gĩkĩ nĩ gĩagĩthire. Ngirathi ĩno nĩ yagĩthire. Ũrenda teno na nĩ neanirwo. Gũkĩrĩ na ĩngĩ thaka mũno ithioretwo wega nĩ macini thaka ona gũkĩra ĩno. Kwanja ina tint na nĩ ngirathi ya maĩ. Ũguo nĩ twaririe ũhoro wa gũcumĩkĩra na andũ magĩtaũkwo mũno maũndũ maingĩ, na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ we wataũkirwo atĩa ũhoro wa gũcumĩkĩra. Tondũ andũ aya nĩ ndĩrona mabiũ inyuĩ mũrarĩire thigũkũ mũtirĩ mũracoka kiugo-inĩ. Mũtirĩ mũracoka kiugo-inĩ na nĩ mũgũcoka. Bwana asifiwe sana. Thabarĩ irarĩ nyingĩ biũ, thiĩi biũ ndamũrire mũkũngoro haha. Nĩ tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ amũmenyereire thabarĩ-inĩ cianyu. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ riboti ona ĩmwe njiguĩte njũru. Ngera Ngai nĩ thengio. Kũmenyerera andũ akwa, kũmenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai akamũmenyerera tu na Ngai akamũgitĩra tu. Ũguo nĩ twaririe ũhoro wa gũcumĩkĩra na njĩra ĩrĩa Ngai atũhotithĩtie kwaria nayo, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ we ũtaũkĩtwo atĩa nginya hau ũhoro wa gũcumĩkĩra. Na nĩgetha tũingĩre rĩathani rĩu rĩngĩ tũigire ona rĩo nĩ tũkũhutia na nĩ rĩkũritaritũha hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũthomete atĩa na ũtaũkĩtwo atĩa ũhoro wa gũcumĩkĩra. Tokona manama ũrainũkire mũciĩ ũrathiĩ gũcumĩkĩra cabaci ciene. Toko ũrathire gũcumĩkĩra nguo cia Christmas cia ciana ciene. Nĩ rĩko ndĩramagũrĩire ta ici. Twana tũtũ twang'ania witũ ta makangu icio cianyu nĩ thaka gũkĩra cia ciana ciakwa. Ndũiganĩre. Amen. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatũhe platform tũkũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nyende kũmenya we wataũkirwo atĩa ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩgetha tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ. Tũgũthoma tũkũhutio maathani merĩ, nĩ tondũ
tũngĩhutia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũngĩhutia mathani mamwe nĩ maritũ mũno. Ndenda kũhutia merĩ marĩa andũ matarĩ meciria ũhoro wamo mũno, na marĩa andũ matarĩ shughuli namo. Na ũmenye rĩathani rĩrĩ rĩa gũcumĩkĩra nĩ kũrĩ andũ twaririe nao na magĩkena mũno na magĩtaũkwo mũno. No nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire nĩ hĩndĩ ndĩronire nĩ roho wa gũcumĩkĩra ngoragwo naguo thĩinĩ wakwa, ũkadevelop roho wa ũiru, tondũ niĩ ndĩ ũiru. Nĩguo anjĩrire niĩ ndĩ ũiru mũru, ũguo nĩ gũcumĩkĩra njumĩkagĩra kĩndũ kĩene. Ndacumĩkĩra ngadevelop spirit ya ũiru. Ndadevelop spirit ya ũiru ngambĩrĩria kũiguĩra mũndũ ũru akĩrathimwo. Rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ, andũ anyu matiĩkaga mĩcemanio ya gũkwarĩrĩra, no rĩu nĩ waragĩrĩrwo. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mahinda marĩa mũndũ arathimwo thĩna wothe ũcokagio kwa mũtumia. Mũtumia ũcio wahikirie atumia ndiĩ kana nĩmuonete ũguo. Mwathani arogocwo, Ngai arotũteithia. Ũguo ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩ ũrehaga spirit ya ũiru, na warehe spirit ya ũiru ũkambĩrĩria kũiguĩra mũndũ ũiru. Nĩ gũcumĩkĩra ũcumĩkagĩra maica ma mũndũ ũcio ũngĩ, nĩkĩo mũiguagĩra ũiru. Tondũ korwo ndũmũcumĩkagĩra ndũngĩmũiguagĩra ũiru. Korwo rĩathani rĩrĩ ndũriunaga, korwo ndunaga rĩathani rĩrĩ rĩa gũcumĩkĩra, ndũngĩiguagĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndĩrathikĩrĩirie mũthuri ũmwe mũrata, no ngorwo tũtioaine no mũrata we, wĩtagwo Mankush, Pastor Kuria, Paul Kuria. Ngĩthikĩrĩria agĩtarĩria ũhoro wa mahinda. Na akĩrutana ũhoro wa mahinda. Tiĩte ndithikagĩrĩria andũ arĩa angĩ, nĩndĩmũmathikĩrĩria mũno. Ngĩona tũtikũranaga mahinda maitũ mathira. Tũtikũranaga mathaa maitũ mathira. Na nĩ wega gũkũranaga ihinda rĩaku mbere ya kambuni ĩrĩa kwandĩkĩte ĩtanakũrana. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe wokire akĩrĩra mũno njatha-inĩ, akĩnjĩra na mĩaka 65 na ndarĩ kĩndũ na nĩ arũgamio wĩra. Rĩu anjĩraga tũhoe Ngai amũhe chance, ambe rute okorwo nĩ mĩaka 2 akĩre ciana. Ngĩmũria kambuni-inĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe ũrutĩte rĩ, ũrarĩhirwo kĩ? Nũraheagwo mbeca cigana? Akĩnjĩra aratigire wĩra akĩheo mũcara wa 100 rĩa ite. Ngĩmũria wambĩrĩirio na mũcara ũigana atĩa? Akĩnjĩra by then nĩ marehaga wega, tondũ marehaga 28, 25 na nĩ mĩaka hakuhĩ ta 30 mĩthiru. Ngĩmũria na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ atĩa na atĩa wekire? Akĩnjĩra hatirĩ. Ngĩmwĩra ihinda rĩaku nĩ ithiru rĩa gwaka nyũmba ya mahiga.
ihinda rĩaku nĩ ithiru. Akĩnjĩra ona ciana ici irendaga roho wa ũiru, tondũ no ũkũgirie wake kĩrĩa ũngĩhota gwaka. Wetereire wake kĩrĩa Gĩthiri akĩte, wake kĩrĩa Jane Ngigi akĩte, wake kĩrĩa Teresa Musumi akĩte, na ndũrahota gwaka kĩrĩa Teresa Musumi akĩte. Roho ũcio ũgakuonia ũyũ nĩma nĩageria, no nĩngũmuonia na ndũrakinyũkia. Mahinda marĩa ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa roho wa gũcumĩkĩra nĩ ũrĩ spirit ya delaying tactics, na niwe ũteagĩra mahinda, na nĩ ũkoragwo na spirit ya bitterness, tondũ ũiguaga ruo mũndũ agĩita mahiga ake, ũiguaga ruo mũndũ akĩongerera gatuka gake na akĩiga stoko. Handũ ho hang'anie na maũndũ maku, roho wa gũcumĩkĩra ũkwerekagĩria nduka-inĩ ciene, ũkwerekagĩria mĩciĩ-inĩ yene, ũkwerekagĩria mĩgũnda-inĩ yene, ũkwerekagĩria nginya ng'ombe-inĩ ciene. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ wa ũiru agĩkũnũhĩra nduka yaku, na no ũkĩamĩgwatie mwaki. Nĩ mũndũ ũcumĩkĩire akaga ũndũ ũngĩ, ndarenda ũkĩre hau, tondũ ũiru ũyũ wĩna ruo. Gũcumĩkĩra gũkũ kwĩna ruo gũkarehe kĩono. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩ gũcumĩkĩra acumĩkĩire igongona rĩa mũrũ wa nyina, akĩona wao rĩake nĩ rĩathakara nĩ rĩagĩra, akĩrigwo rĩake rĩamũkĩrwo nĩkĩ. Roho ũcio wa ũiru ũkĩmũtonyia ũiti-inĩ wa thakame. Ona ũmũthĩ ũguo thĩ ĩno nĩguo ĩhana. Nĩ kũrĩ andũ anyu makũrĩaga matangĩenda ũkĩre hau ũrĩ, nĩ magũcumĩkagĩra na magacumĩkĩra indo ciaku, na moragi ũngĩkuĩte magie mũtumia waku, moragi ũngĩthirĩte. Haiya we nĩ roho wa gũcumĩkĩra. Rĩathani rĩa gũcumĩkĩra andũ nĩ mariunĩte na nĩ rĩciarĩte ũragani na maũndũ mangĩ maingĩ, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Mũndũ agacumĩkĩra ngari yaku, akagĩa na ũiru nayo, akona no akũragithirie. Na sana kaingĩ maũndũ maya mekagwo nĩ families. No kona o ũmwe wa family nowe kuga hoyaga ngoma, na handũ hagĩthiĩ nake akĩhoe ngoma agĩtonge tawe kana agũkĩre rĩ, agakambĩrĩria gũkũhũra, tondũ nĩ spirit ya gũcumĩkĩra ĩkagarũrũka ĩgaciara matumbĩ marũrũ mũno. Gũcumĩkĩra kwĩ matumbĩ matũrĩkaga matumbĩ marũrũ mũno, tamanduĩra. Mwathani arogocwo. Na Kenya nĩ kũrĩ gakaũndũ kau watonga no nginya ũkorwo hoete Saitani we, na ũrĩa ũrauga ũguo na ndũĩ akuoneire kũ. Na amenyire atĩ rĩrĩa Saitani ahoyagwo andũ magatonga, agĩkiuga we ikare na thĩna. Kwanja nĩ njiguagĩra tha andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ harĩ ũmwe arokire arandutĩra wĩra njĩra Ngai atĩ arĩrirwo nĩ cousin yake mũcaitani nĩ arokire. Andũ mũkohokarĩ ũtige roho wa gũcumĩkĩra, tĩ mũcaitani ndaragĩũkire, tũkuona kana nĩ ngũkũ ekuongerera kana nĩ matumbĩ. Haiya, na nĩ your first cousin. Ũguo nĩguo mũthuri ũcio anjĩire mena mũtumia wake, atĩ mũcaitani ndaragĩũkire, mũcaitani nĩ arakinyire. Kũrĩa rĩu tũtingĩthiĩ gwa tata tondũ mũcaitani ekũrĩa. Nĩ rĩathani rĩrĩ rĩa gũcumĩkĩra, atĩ mũcaitani nĩ arokire. Kũtarona athire mũrĩmo na green card, athiĩ kũrĩa akĩgarũrũka,
arokire arakira tata nyumba na mieri iri aciakire masaitani na hende mo saitani ni aretwo harambe na ni ekujira atirira ati kairitu gake kahituka akimwira tina riu ri ni kwenda mukinde akimwira mo saitani aguteithiririe ni roho wa uiru tondu mundu uyu acumikiire uturo waku ageragia uria ngiguthukiria muturire na andu acio mabararagai. Bwana asifiwe sana. Wabararaga fiu ni andu anyu na nigetha kiugo kia Ngai kihinge thiini wa Mathayo na ndana muthomera kiugo kiu uhoro wa andu a nyumba ya mundu kiumbe ni mukwenda mudirikanie maandiko macio haria mari tamuheire maandiko mithemba iri kirikaniro kieru na gikuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na riithe witu ni rietha ni riri ria gucumikira ni kuria ngimendaga makugurire migunda wi kuraihu nigetha makuiye tondu ni maracumikira mbeca icio ciaku ni kuria ngimendaga gugwakira nyumba magacumikira utongo ciaku marenda unyihanyihe thimiti guku ikima 750 wewe murimo tukwendagiria 900 uthakora thakana wa Kenya we wamonete utuku. Bwana asifiwe sana. Mafundi mesa iti mafundi 20 ukahe list ya mafundi 40 tiro cio ni muingi muno ono gakirwo uri utekwendaga tondu warietha ni riri ria gucumikira indo ciene na ndakwira rikomagiriria matumbe maruru nginya makuraga na niho mundu acumikagira akaigua uru akona no athire goini kana oraguri-ini athio he biashara ciaku no cietwo the fira city koheka na mutikoheka na migunda yanyu ndikoheka ona miako yanyu ndikanyitwo ni ndaimono ndikanyitwo migwate ni mumirutire fast fruit ni mumirutire cunje cia 10 uguo uria kiugo kia Ngai kiaritie gikoiga uhoro wigi gicunje gia 10 Ngai ni confirm kiugo giake na wira wa moko maku na indo ciaku tiguthie karura kana ngongu kana mauti Kenya mahoya ithe ndwathika ithe maandiko matiugite wathiki ukirite magongona wona wathikari wihokeke na gicunje gia 10 ri wihokeke na maciaro ma mbere ri Ngai ndage confirm kiugo giake undu muhuthu we wathike na kiahingie kiugo giake. Ngai witu ni mwihokeku muno ari na rithe witu ururu uyu wa ndwira ukoragwo ngoro-ini ya mundu wihithite muno ningi utuma wone na ni kuri aciari mono haga ciana ciao ni roho wa uiru ugakora muthuri ucio rono ha ciana ciake ciairitu ciana ciake cianake tondu we thiini wake ndetikitie kuri mundu ungimukira ni kuri athuri mono haga nginya atumia yao na ni uru konu ha mutumia waku ni uru konu ha muthuri waku tondu roho wa kiunuhu ni utheremete muno ari na rithe witu na ni roho wa gucumikira ndukana cumikire kindu kiene ndukana cumikire ndegwa ya mundu uri ungi ndukana cumikire muka wa mundu uri ungi kana ngombo tugithirwo na gaploti ni kuri andu matunyanaga iretu wa wira tondu ni arona waku ni mutheru ndira na haha thutha akona tari gwe mutheru nyumba kana ni araruta wira wega. Amen. Akamenya uria kumuia mutore gwa sister yake. Ngai tu ni mwihokeku ona kabla ni gulikana tole na mundu mwe wa kiunuhu fiu haya ono igire ni aratiga wira tugicokeria Ngai ngatho
Mwathani Ngai urogocwo. Toni kuri andu nginengera wira manyite kambuni migwate matirenda uthie mbere kana coke thutha, marenda tule thutha. Mwathani arogocwo. Na wira wao ni guthukiriria andu aria nging'ania ti mwega. Ndangideriva nigetha umuthengie ndakamutige kuo. Bwana asifiwe sana. Ona ndoi wira thikagiriria thamiri yaku na ugathikiriria Ngai. Ni kuri andu aguthukanĩria na ni undu uyu wa gucumikira. Bwana asifiwe sana. Ni turanyitanira andu Ngai kai mukomire hihi Mwathani. Roho wa gucumikira. Rĩathani rĩrĩ rĩa gucumikira nĩrĩo rĩninĩte mĩciĩ, nĩrĩninĩte mawĩra maingĩ, nĩrĩninĩte ciana nyingĩ, nĩrĩninĩte atumia na athuri. Mũndũ acumikira biacara yaku akona ũrĩa ũthire akambĩrĩria kuga ndũĩ ũrĩa kĩendagia na mĩthaiga. Mwathi kũgũra kũu kwa mĩthaiga ona inyuĩ mũrĩ onda agwetetwo na mĩthaiga. Haiya kwĩ mũndũ ũmwe wendirie nduka mũno handũ njũĩ hegwĩtwo haha Ikinu. Akĩrwo atĩ andũ makĩambia kuga atĩ wathiĩ hake nduka-inĩ rĩ wonaga nyoka igĩtonga ikĩgerera mĩtu-inĩ, nyoka ya mbere na ya thĩ. We nĩ wamĩonire? Tondũ o mũndũ wĩra ũrĩa arathimĩirwo nĩ Ngai. Nũngĩrathimirwo kana nĩ wĩra wa kwendia makorobia ũgwaka ngoroba na makorobia. Tondũ Ngai ndaroraga wĩra, nĩ kĩrathimo arekagĩrĩria wĩra-inĩ ũcio ũraruta wa moko mako. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũrĩ ũngĩ wendagia makara akĩambia kwĩrwo atĩ makara make manungaga nyama. Ti makara make rĩ nĩ ũndũ wa magongona macio marutaga andũ rĩ, githĩ ndũigua wĩkĩraga riko ukaigua nĩ kwanunga mũrukĩ wa nyama. Tondũ nĩ atongeire makara-inĩ. Roho wa kũnũha na andũ makaigua. Ucio wa makara nĩ ndathekire. Ndekeneire. Bwana asifiwe sana. Ati makara make magwata tunungaga nyama kũu guothe tondũ nĩ maitĩkĩirwo nĩ thakame na magaitĩkĩrwo nĩ maguta mamagongona na wathikĩrĩria kwanja ũngĩkorwo mũndũ akwenda gũthikĩrĩria njuku makara macio na wamekĩrwo na marora ũguo wonaga andũ marahĩa tondũ meciria nĩ brain washirwo. Ona wathikĩrĩria ndũraigua kamũnungo ka makara kana ka ndogo, ũraigua ka nyama. Nawe ũkũhũta wĩ wiki no gũthinĩka na ũrĩ o wiki. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ nĩ iyũrĩtwo nĩ roho wa gũcumĩkĩra. Athuri nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa gũcumĩkĩra. Atumia nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa gũcumĩkĩra. Kĩrĩndĩ kĩ roho-inĩ wa gũcumĩkĩra. Nĩ ũthiũga wakoraga your sister nĩwe ũgũcambagia tondũ ndaga control maũndũ maku. Kwarema nĩ ũkuonanwo nawe. Your brother nĩwe ũgũcambagia, your cousin nĩwe ũgũcambagia tondũ nĩ endaga gũcontrol na nĩ endaga gũkũmenya. Nangĩ nĩ tũcuko kũnje tũmũndũ twa kanua tũthengie hakuhĩ nawe. Na ndũkamakenera andũ mekuga tondũ rokĩte ũmateithia. Bwana asifiwe sana. Tondũ no kũrĩ ario. Roho wa gũcumĩkĩra ariũ na arĩa itũ nĩ mwarie. Na ngwĩciria nĩ ũrahingũka maitho no nĩ ũregire kũnje na ndamwĩra inyuĩ mũrĩte thigũkũ inyuĩ nĩ mũremete mũtiracokia ciũria. Kana kũiganĩra. Ũrĩa we ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa rĩathani rĩrĩ rĩa gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mũranjĩrĩria atĩrĩrĩ no mwana witũ wa kĩroho tikana gũthiĩ na bara ũguo kona rĩngĩ mũkawa andũ makĩendia
kindu gya kuria ukameria mata no keririri icio kana no kuihia no ni turakeriria na ndirakimutariria Mwathani arogocwo uguo riathani ria gucumikira ni riarie muno na ngwiciria ni wagia no tauku maundu macio mothe tubatie kumamenyerera twibitikie-ini wa Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndi kuri andu mangenda gukung'aũranio guthire tondu wa gucumikira nyaracumikira raifu iyo yaku na gutire ndutingiciaragio athia guthukiriria nginya kuri arata ti kwenda murekagire ni kuga ni agucumikagira na ni acumikira wira wa moko maku Ngai witu amurathime Bwana asifiwe sana hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ni twahutirie hanini uhoro wa ukiririria wa andu aria amure nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu witikio wa Jesu ni wa utaukwo na ni wanyita abire gwitikia uria wa mutuma agicoka agitikia wira uria watuma atumo akiwenda autia wira ukaruteka Mwathani Ngai witu arogocwo akiutia nake akiuruta uria wagiriire na uruta uria wagiriire akiinukia ireithia Ngai witu ni mwega muno Reke tuthomera-ini ya 13 ngicoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka ũngĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Ahibirania wĩcirie ũhoro wa ibuku rĩa Akorinitho ũrĩa rĩarĩtie ũhoro wa ikuũ na Paulo aragia ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩmwĩrĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩroho na gũtimenyekaga wega no andĩkire ibuku rĩa Hebrews no mwarĩrie na mũtamũkĩre nĩ wa Paulo Bwana asifiwe sana guo tutitinda tũgĩetha mũno no wega kũgĩa na kaũndũ kamwe wĩhithĩire ga kũgia andũ etagwo he muthuri nyonaga akiuga tafakari ya babu nĩ guigaga kĩndũ ta kĩu ndikwenda kũmweta rĩtwa rĩa mũririkana wega na rĩtwa rĩake rĩrora Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na uhoro wa kũrũmĩrĩrwo nĩ mawega maku nĩ itunda rĩtoimaga thĩinĩ wa mũciĩ haha Ngai witũ atũteithia nĩ tũkaria na nĩ tũkaria ũndũ ũyũ twerekeire family ngwĩciria nĩguo highlightĩte Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ mũndũ wonaga nĩ akua tarekei twambe twarie we mũthuri ũcio mwakoragwo nake wa hau itũra rĩa kwanyu rĩ ũcio mũĩ ithe wa ng'ania rĩ ithe ndakuirie tonga wake ũgĩthira ithe ndakuire mũtumia wake agĩthĩna ciana igĩthĩno na itiathomire kaĩ tonga ũcio wake woimĩte kũ nĩ ũrĩ weciria ona nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ wakuire wa itũra mũtumia wake agĩtonga haleluya nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ wakuire wa itũra mũtumia wake akĩnora nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ wakuire wa itũra mũthuri narĩ mũhĩnju rĩ
aha na gathaithi muigi orogire muthuri agithakarai ni maundu mariku maya mararumirira andu amen riria mebirira ni wega uriku ni uru uriku macio mothe ndukinyitanire nanie muthenya wa rucio hwaini thiini wa mahoya-ini ma hwaini. Bwana asifiwe sana. Tuigue maundu maria marumanagirira na mundu riria muoyo na riria akua. Weri ni maundu mariku mamurumirire baba wanyu akua, mamu wanyu akua. Haleluya. Ni maundu mariku mamurumirire. Mamu wanyu ri ekirire turatu twa mikanya baba wanyu akua. Githe nduonaga ona ni tondu ni kuri athuri makuaga atumia makambia kunywa njohi tondu mairigurirwo. Ciana ikambiriria kurema tondu ciirigurirwo kwi maundu marumanagirira. Haleluya. Ngai amurathime na mweke wega. Getwo Bishop John Githiri Ndinguri ndathie kurora kiria recho rugite ugai ameni. Ngai amurathime. Maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru kite Ngai maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai maigũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai maigũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana
kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi igwai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kariria manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi igwai kana muikare ikorai matu kana muhike gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi igwai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi igwai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo